Thukuru ine wa mothingi wa kara ine wodine ya ine gicigo ine kia ubunge gia Kirinyaga Central mafundi mewira ine wa guthondeka irathi iria ciakirwo tene na riu ni irathukite thukuru cukuru ikorwo na tiles cukuru ikorwo na mabati meru cukuru ikorwo na kinyaka borovara vareine guka kinya kuria parade riu ciana citu na arimu itu ni competent ni ara trained ni TSC na ni andu mavitukithitie na mongerera performance ya kinya thukuru ino ni ikoretwo igika wega koguo tugukorwo tukivanga kundu guku twikire thukuru ino ati ona mwana iguku ni njui kinya andu akadami ni mekwambiria kuga ciana ni ciambiria kuma kuu igicokaga mathukuru maitu aciari na arutani maugite ati kwerohio kwa irathi ici ni gukuhura njeki mathomo mathukuru-ini ma muingi kuongerera muigana wa arutwo na kuhe arutwo mieke ya kwerutanaria mathomo-ini especially second term ni kugiaga eho muno na ciana igakorwo igikunja kirathi-ini kiraura koguo renovation ino ni kumateithia muno ona uhoro wa kabro ciana ni gukorwo na environment njega ya kuthakira ona ikithiira kuu na ni tureciria the image of our school ni gutuika uplifted na performance ni kuthii iguru kwambiriria riu ni turatanya cukuru ino itu ni gukorwo igika wega muno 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 o ta uria yari kiambiriria vau mbere tene biu cukuru ino itu ya kari ni yari cukuru njega muno ni turona kuringana na cukuru ino itu ikwagira makanda mera me bakuvi tondu turigicairio ni makanda me meingi muno ni ciana icio mwaka mukukuma January ni ikoretwo cukuru ino tondu ni ironeka ni cukuru igukorwo ithaka muno na mathomo me iguru kuringana nginya na arutani aria tunamo akirugoria mubango uyu mubunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gitari augite ati muoroto wake na wabici ya CDF ni kwambatiria ikiro cia mathukuru akiuga ati kwa ihinda ria mwaka umwe mathukuru manana nimo makugunika na tabarira ino wa ukunderu wa mbeca financial year turambiriirie tuthondeke ciingi inya financial year ingi tuthondeke Kenya koguo out of our 37 primary schools ne tuko tucenjetie primary tanyiveirie 18 to 20 ikoro ithiana gikaro kiu twakorwo twacira mubango-ini wa gutigirira ati mathomo ni magacira na gikiro kinene thukuru-ini ciothe gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati waki na uthondeki wa irathi njerũ ni wambiriirie mathukuru-ini mothe gicigo-ini giki handu-ini ha Inooro TV kuma kara-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati njitagwo Boni wa thukuru.